the best. No kameme, kameme kamuigi tugithathaura magatheti Thayu nĩ thayu mwega tigaria ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 21 mweri-inĩ wa kanana tukirora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ ta ũrĩa magĩkoretwo magĩkĩka nĩ gũkoretwo na nditimũrano nene mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa president oigire atĩ bunge cierĩ bunge nene na bunge ya senate atĩ nĩ ituĩkĩte ta ngurunga cia tunya nĩ gũkũ nĩ kũungumania ũkoretwo wĩingĩhĩte mũno kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩng'ũrĩkĩtie MPs kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩratũmĩte mathiĩ kũrĩa bunge na marie mena matũkũ ya makoiga maũndũ marĩa mangĩka atĩ anga nomete president getha atarĩrie maũndũ macio na makahutĩrĩria maũndũ mangĩ te maũndũ megiĩ impeachment maũndũ macio mothe nĩ marekire no ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ĩroiga secrets of MPs bribery scandal ngathĩti-inĩ ĩroiga maũndũ marĩa matũmĩte president akorwo akĩaria ndeto ici ciothe nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma president akorwo agĩikĩria bunge mĩaki ĩno yothe ya maũndũ ma ngukumio ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ president maũndũ maya mothe areka hena gĩtũmi na gĩtũmi kĩa mbere nĩ atĩ president arenda gũkenia mabũrũri ma nanja president nĩ athinĩkĩrĩirio mũno mũno nĩ mabũrũri ma nanja marĩa makoretwo makĩona bũrũri wa Kenya ndũrathiĩ wega especially ta bũrũri wa America nĩ ũkoretwo ũkiuga maũndũ megiĩ ũhotomia wa ihoto cia mũndũ ataramu nĩ maroiga he maũndũ president akoretwo agĩka na maũndũ maya mothe nĩ mohithanĩtio na rũgota rũrũ rwake rwa bunge atĩ nĩ kũihũrĩte ungumania nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie na no kũragĩtuĩka ona maũndũ maya nĩ tũreka nĩgetha tũkenie akombithania a mbeca arĩa metagwo Bretton Woods IMF na World Bank nĩ ngũka nĩ ngũtarĩria maũndũ ta ũrĩa maratambũrũkio nĩ ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ya The Standard hena mbica iyo ũrĩa warĩ deputy president wa bũrũri wa Kenya Rigathi wa Gachagua aracoka bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa gũikara kahinda ta ka mweri ũmwe kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika arĩa aikare mĩeri ĩrĩ no anga aracoka arona mĩeri ĩrĩ nĩ aingĩha mũno aroiga nĩ arenda gũcoka nĩgetha akorwo agĩtongoria kĩama gĩake kĩa DCP maũndũ-inĩ megiĩ ithurano ta iria igĩtũtũngĩirie cia mweri wa November hamwe na maũndũ mangĩ ma gwĩtongoria mũng'ethanĩro nĩ gũtanyĩtwo nditimũrano nene hĩndĩ ĩrĩa gũgĩkorwo agĩcoka egũcoka o hĩndĩ ĩrĩa mũng'ethanĩro kuma thiĩ ũronekaga ũhwererekeire ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe na koiga thorn in the flesh ũyũ ahanĩte ta mũigua kũrĩ thirikari nĩwe ũkoretwo akĩagagia abitha gĩthirikari nĩ akoretwo akĩaria mĩario ya kũmagithia toro ndeto icio ciothe onacio igagĩkorwo gĩtambũrũkio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno ĩroiga Ruto Raila pact near breaking ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ngwatanĩro ya President William Ruto na Raila Odinga atĩ nĩ ĩkoretwo ĩna ihĩngĩca nĩ ĩkoretwo ĩna mageca na thaa icio ũguo nĩ gũkeka ĩrakeka yahota gũkorwo no ĩkinya handũ ĩhagũke na nĩkĩ ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ andũ amwe mũno andũ amwe na wa Raila Odinga nĩ mambĩrĩirie gũkorwo mena ciũria makona kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ gĩgakinyanĩra kana no gũbangwo tũrabangwo tũkaheo maũndũ matagacoka gũtuĩka nĩ megũkinyanĩra kũrĩa makoretwo mena ciũria na ngathĩti ĩno gaitarĩria maũndũ maya hihi mahota gũthiĩ ũguo magĩthũkaga o tiga magĩcokire gũtuĩka nĩ megũkĩrũmbũiyo macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ reke twambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tũrĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard nĩ mwaka ũrathiĩ gũthira kuma hĩndĩ ĩrĩa Rigathi wa Gachagua ang'aũrirwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president ang'aũrĩtwo mweri-inĩ wa 10 kwoguo nĩ mĩeri ĩigana ũna akinyie mwaka kuma oima gĩtĩ-inĩ akĩrutwo gĩtĩ-inĩ Rigathi wa Gachagua nĩ etheirwo mahĩtia kĩhĩri nĩ erĩtwo atĩ nĩ arehete njũkanĩrĩro iria cionekaga nĩ ciairuka kana cia gĩkabira atĩ atetagĩra andũ a rũrĩrĩ rũmwe nĩ eragwo atĩ nĩ atongete na njĩra ĩtaramenyeka gwatuĩka atĩ ũtonga ũyũ wake nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩtũma atuĩke nĩ atitimũrwo na nĩ aingatithio na nĩ eragwo atĩ ena insubordination nĩ eragwo atĩ ena rũng'athio atĩ ndarathĩkĩra na ndaratĩĩa president na akĩrwo ena maũndũ mangĩ maingĩ ona agĩcoka akĩrwo atĩ mĩtugo yake nĩ ĩregenyũkĩte kana nĩ mwagi wa mĩtugo andũ arĩa matongoretie ing'aũro rĩrĩ rĩake nĩ moigĩte na mageciria Gachagua nĩ athira na nĩ moigĩte nĩ ekũriganĩra moigĩte atĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na bũrũri-inĩ Gachagua nĩ egũcoka kũriganĩra tondũ ndegũgĩkorwo ena uge ũrĩa ũkoragwo na mũndũ ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ kĩa deputy president no ngathĩti nĩ gatarĩria ũguo tiguo gũthiĩte ona mwaka kuma Gachagua ng'aũrwo ũtathirĩte Gachagua nĩ oimĩrĩte ta mũtongoria wa mũng'ethanĩro ona nĩ gũcokete kuoneka nĩwe hinya wa mũng'ethanĩro tondũ kuma thiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika mũng'ethanĩro ndũngĩrwo no ũkoretwo na hinya ta ũrĩa wonekaga wĩnaguo Gachagua tanathiĩ nĩ gwecirĩtio atĩ Gachagua athiĩ Amerika nĩ ekwamba kũhorera no Gachagua ona athiĩ Amerika nĩ acokete kũgagatia thirikari na nginya mweri-inĩ ũmwe ũrĩa akoretwo Amerika maũndũ nĩ makoretwo magĩkwo maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ma kũmũcokeria mĩario kũgwo na maũndũ marĩa Gachagua
marekagira America ni mararumagirirwo muno ni andu aria me thirikari-ini bururi-ini wa Kenya kuri America. Gachagua ni arathire na mbere na gukirira mitugo ya githirikari, ni arokagirira maundu megi njoragano na maundu megi uhotomia wa ihoto cia umundu, o hamwe na gukirira maundu mangi maria makoretwo mahotometie bururi wa Kenya ta maundu ma ungumania ni ukoretwo wi munene na ungumania ni ukoretwo ukikumithio kuma honge itiganite. Gachagua ni akoretwo akiaria maundu maya mothe ma ngukumio thutha wa mweri uyu umwe guikara America. Gachagua aracoka guko bururi-ini wa Kenya muthenya wa mothe na aracoka o hindi iria uteti uthiete na mbere na gutherukana o hindi iria gubangitwo ithurano nini iria ngathiti no raiga na igakorwo iria ithurano cia bata munene muno hari kuruta mbica ya uria maundu ma giuteti magagikorwo magiikara mwaka-ini wa 2027. Ithurano ici ni cia Novemba 27 na thengi wa kung'ethanira na thirikari. Ithurano ici no igatuika tari kigeri kinene kuri muungano wa mung'ethaniro na gutire kuratua itua kana ciama ciothe cia mung'ethaniro ikurugamia andu acio kiumbe o makirugamie kana hii ciama ici ni igukinya handu cigie na wiguaniro ikorwo ikinyitanira na ikorwo ikinyitirira muhuraniri wa kiama kimwe hihi nigetha mahote gutitimura president na kiama giake kia UDA magiko no maiguanire kiundu giki no gicoke gutuika tari kiundu kirito muno kuri kiama kia UDA. Gachagua atanathie America atigete aruta ndomereri ya gukirira president William Ruto na njira nene na akiuga William Ruto no wareketie njagiri iria ciacokete gutharikira andu na gutharikira biacara gicigo-ini kia Mount Kenya. Maya ni maundu monirwo muno na njagiri ici no ciacokire kuoneka igika maundu ma ugeri wa ngero na utharikiri wa andu na biacara kundu kungi bururi-ini wa Kenya. Oho Gachagua no igite ati governors na MPs aria makoragwo makirumirira president William Ruto aya nio mahuthikite gwetha njagiri ici iria ciacokete gwika ngero nene kuria mwena wa Kisii, Kiambu, Kajiado, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Meru, Nyandarua, Kitengera, Ongata, Rongai, kuria Machakos, Embu, Odoma na kuria mwena wa wote. Gachagua hindi ono igite ati njagiri ici ni kuheo ciahetwo wira na ikirwo ni iguthukia biacara na ti biacara ciothe ciathukagio ati biacara iria ciorotagwo na iria ciokagirirwo ni biacara cia andu amwe tu. Oho Gachagua ni akoretwo akiuga uria thirikari ithondekete gikundi gia borithi ati abithaa igana rimwe ria omwe aya gutiri wira ungi makoragwo makiruta o tiga wira wa kuragana na ati gikundi giki nikio kiagerire ngero na kuraga andu hindi iria gukoretwo kwina maandamano. Gachagua ni akoretwo akiuga ati gikundi giki nikio gikoretwo gigitongoria maundu ma unyitani wa migwate na ati githiaga na ngari itari na namba na muno githiaga na ngari muthemba wa Subaru. Miario ino ya Gachagua ni athigithire president William Ruto muno uria handu akinyire akinyitwo ni mathuguta na akiuga miario ya Gachagua akimita stupid na akiuga ati ni miario ya thoni. Hindi yo president ni erite Gachagua angikorwo ena uma wa ndeto ici ciothe athie kuria gwa borithi andikithie ndumiri president acokege uhoro ati thirikari ni yacaritie guns. Koguo president ni erite Gachagua angikorwo ena uma wa ndeto ici athie andikithie ndumiriri kwa borithi. No Gachagua nake ni acokire gucokeria president na kiuria ungithia atia kwi borithi guthitanga andu maranyitwo baru ni borithi kana ta guthie borithi guthitanga borithi. Koguo maundu maya ni makinyite handu makangurikia president William Ruto. Maundu-ini maya ndagweta megie ngukumio Gachagua no akoretwo akiaria maundu maya ma ngukumio. No igite uria thirikari yahetwo fataraitha ati thirikari yahetwo fataraitha tani 40,000 kuma bururi wa Russia na thirikari ikiheo tani 30,000 kuma Algeria. Ici ni fataraitha ciaheanitwo kuma mabururi macio meri gutari marihi oro naki. No ati handu ha fataraitha no kuheanwo kuri arimi tondu ona yo yaukite gutari kwendio yaheanitwo ya buri koguo ndiabati gukorwo ikendio. Gachagua no igite ati fataraitha no yoirwo ni president akimenegera na kuri kambuni private ni kambuni ya muhidi marutaga wira nake na ati nikoragwo ati kana tuge Gachagua no igite ati fataraitha ino ni yacokire gikirwo mihuko-ini ingi gitwika ri package gikirwo mihuko-ini ingi igicoka ikienderio thirikari. Ino ni fataraitha ya buri kuma Russia na Algeria yoka ni yakinya ni yaneyo kambuni private ni yacenjio mihuko ni yekirwo mihuko ingi thirikari yacoka yenderio o fataraitha ire yaheanitwo buri. Na Gachagua no igaga haha ni kuri andu mekirire mabilioni ma mbeca mihuko. Gachagua ya America no arokagirira president William Ruto na kuiga president William Ruto ni atwire State House tari nyumba ya Madil na akiuga ati tutire na thirikari. Hindi yo no igite ati kiria twina kio bururi-ini wa Kenya ni criminal enterprise na ati thirikari ni president William Ruto akoragwo ari chief procurement officer niwe chief accountant na ningi agacoka agatwika chief supplier ati niwe wendagia indo ciothe thirikari-ini. Uguo Gachagua ngathĩti nĩ rĩiga gũcoka gwake bũrũri-inĩ gĩkĩrĩ kĩũndũ gĩtanyĩtwo gũkorwo na thandĩ cia gĩciaca iria irahanĩte kaĩ kũhorera o kuma hĩndĩ ĩrĩa athire kũrĩa Amerika. Ithurano ici nini ndagweta nĩ irorete gũkorwo na nditimũrano nene mũno gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA na kĩama gĩa Gachagua kĩama kĩa DCP na kũrĩa kũratanywo gũkorwo kwĩna kahenya mũno nĩ kũrĩa mwena wa Mbaere North ũndũ ũmwe na kũrĩa Marava na kũrĩa gwĩtagwo Banisa. Deputy President Kithure Kindiki nĩ ehokeirwo mũno kũhe kĩama kĩa UDA ũhotani kũrĩa mwena wa Mbaere North na mũndũ ũngĩ onake haha
ho wiki murini ni governor wa Embu wetagwo Cecily Barire uririkane nowe chairman wa kama kia UDA DP na deputy president na national chairman mageremo ni kuheithia kama kia UDA uhotani kure mwena wa Mbere North maundu mao matingikorwo me mahuthu maundu mao no marituhe muno uyu ni namba igire bururi-ini wa Kenya deputy president na uyu ni chairman munene wa kiama kia UDA aya no nginya makorwo makioneka ni maheithia kiama giki kia UDA uhotani kure mwena wa Mbere North mare mone gwika uguo maundu ni mekuritwa kwanja muno maundu no makorwo me marituhe Kidiki gutire kindu atanegeretwo nigetha acokie Mount Kenya kuri President William Ruto. Kidiki ni ahetwo mbeca iria turona na makonia oro weekend micemanio ikoretwo igithiweretwo economic empowerment iratongorio ni Deputy President Kithure Kidiki. Uguo Kidiki ni arabatara gukorwo agineana na gutwara uhotani gwi kiama kia UDA nigetha onanie micemanio na mbeca ici ciothe akoretwo nacio tondu micemanio no ni maingi ikoretwo igiko giciuni kia Mount Kenya nigetha onanie maundu macio mothe ti maburi. Ale mone kuneana uhotani gwi kiama kia UDA ni egwikorwo handu haritu muno na hihi on hakorwo na uhoteku wa gugateanirio tugikinya mwaka wa 2027 ale mone kureana giti kia Mbere North no gwikorwo mwaka ucio wa 2027 ni agaikio jana ndagatwika running mate wa President William Ruto tondu William Ruto ni agakinya handu one hoka Kidiki maundu no marathie na mbere na koto magicione kia Mount Kenya ogwo angikorwo he mundu urabatara gukorwo akiyukia uhotani kure mwena wa Mbere North gukira andu aria angi uyu ni Kithure Kidiki no na Barire onake national chairman wa kama kia UDA ni arabatara kuonania uge wake na njira ya uhotani giciuni giki kia Mbere North tondu ririkane kwa jeno ni county yake eri Barire na Kidiki no ni merwo kana ni moya ti Mbere North guku ni mucie kwao ni makiui ni mucie kwao na magiremo ni gucokaniria kura cia mucie macitware kuri President William Ruto maundu mao mangikorwo me maritu muno no muno kiama kia UDA kia hoto kure mwena wa Mbere North gigwikorwo kiguthitwo igutha riria ritagwo ria kiurago giciuni kia Mount Kenya ndumiriri ati kiama kia UDA ni kiregetwo na kiama giki ni githirite giciuni kia Mount Kenya no igikorwo yumirite na njira nene muno kiama giki kingiaga kuyukia uhotani kure mwena wa Mbere North kwahota gugitwika ati UDA yaciarirwo giciuni kia Mount Kenya tondu ni ukuririkana UDA giti kia mbere yonire giciuni kia Mount Kenya giti kia mbere monire kure mwena wa Kiamba no riu ningi gucoka gutwika ati UDA ni ta yakwira ningi giciuni kia Mount Kenya kungicoka gutwika ati UDA ndikuhotana kure mwena wa Mbere North uhotani uyu no wabata tondu UDA yani nire Jubilee na uhotani wayo wa Kiamba hau niho UDA yacokire kuhana ni eheria kiama kia Jubilee giciuni kia Mount Kenya uguo nayo UDA yahota gwikwo kiundu ta giki ni DCP kana kiama hihi kingita kia DP kingicoka gutika nikio kia hotana kiama giki no kikwo otore na kio giekire kiama kia Jubilee DCP guku Mbere North ni rugamitie mundu retwo Duncan Boy DP nayo rugamitie MCA wetagwo Newton Karish tugicoka gwi Gachagua gucoka bururi-ini wa Kenya muthenya wa umuthi ndeto ici ni narutitwo muthenya wa ira ni deputy party leader wa kiama kia DCP wetagwo Cleophas Malala ni aroigite ati atongoria mung'ethaniro matongoretio ni Kalonzo Musyoka ni mehaririirie gukorwo makiamukira Gachagua kiaro-ini kia JKI mubango haha ni ati Gachagua kinya ni meguka mena muthavara na mutongoro wa ngari nginya guku Nairobi gatagati ni megucoka mathii haro-ini cia Kamukunji kuria mabangite gukorwo mena mucemanio munene wa muingi Malala ni aroiga ati borithi ni meritwo mibango ino yothe na borithi gutiri undu matoi no ningi ni aroiga ati ni kubangitwo njangiri iria cietagwo goons ni mabangite njangiri cia gutharikira na guthararia micemanio ino yao James Gakuya aroiga ati wira munene uria wi mbere yao Gachagua agicoka ni maundu maya ndagweta maithurano nini ici cierekeire na koiga ati Gachagua no ricoka gutua itua ria muthia kana mung'ethaniro ni ukugia na urekaniri wa ithurano ici nini marekanire nigetha manyite mbaru kiama kimwe kana hihi o kiama ni gikwirwo kirugamie na kigerie kwirwirira no Gakuya we ni aroiga ciama ciothe ibatie gukorwo ikirugamia andu kundu guothe ona koiga kiama kia DAPK ona kio gibatie gukorwo kina mundu kure mwena wa Mbere North nigetha cigitwarane oro ogwo githie na mbere na maria megatheti ino ya The Standard President William Ruto ni arekorire mwaki-ini utani wa kawaida muthenya wa iyo kuria bunge president agiukirirwo muno ni undu wa miario yake ya kuga ati bunge kuyuire ungumania impeachment na mathuguta ni makinyire handu magiukirira miario na ya president nginya makigweta maundu maria mangihota gukorwo magika magwikorwo magiukirira president mbere ni maritie ciugo cia impeachment keri ni magwetete uria magita president bunge nigetha ataririe wega uria bunge yacokire gutwika ati ni ngurunga ya utunyani impeachment gakatika undu karikeirio muno ni kaundu MP magwetete tari njira ya kuhituka ni kaundu magwetete
iguru mahitukite no mubango wa gukumithia president iretagwo censure gaka nĩ kaũndũ marĩtie na ũrikĩru na Jack Wamboka akiuga tayari nĩ anengerete motion ĩno ya gũkũmithia na gũkĩrĩra president no igĩte atĩ motion ĩno nĩ arĩkĩtie kũmenyana kũrĩ speaker wa bunge nene no ngathĩti ĩyo nĩ ũroiga atĩ ndĩrĩ na ũma kana Wamboka nĩ anĩte motion teno ngathĩti ĩno ũroiga atĩ nĩ ĩrageretie kũmwarĩria ndĩnahota kũmũkinyĩra na atĩ ona mĩario ya Wamboka nĩ mĩario ĩkoretwo ĩmũgarũka kuo ngathĩti ĩno ndĩngĩhota kuga kana nĩma Wamboka nĩ anenete motion teno motion ĩno ndoiga ya censure nĩ kĩũndũ gĩa gũkũmithia mũndũ ũrĩa wonagwo mĩtugo yake ĩtarĩ mĩkinyanĩru no ti kuga atĩ mũndũ ũcio tondũ nĩ akũmithio atĩ nĩ arutwo gĩtĩ-inĩ no na kũrĩ ũguo ĩno nĩ motion ĩtarĩ hũthũ tondu ĩngĩgĩkinyanĩra nĩ kuga atĩ ngwatanĩro ya President William Ruto na MPs noyo no ta yakinya handũ yagĩthũkana motion ĩno ũririkane nĩ ĩikagĩrio kura nĩ ya bunge na no ĩkorwo ĩkĩrĩtwo angĩkorwo no ĩkorwo na icunjĩ cia kuga maũndũ kana mũndũ ũrĩa ũrokererwo na ũcio ũrakũmithio angĩkinya gũkorwo akĩonwo katarĩ na wagĩrĩru wa gũkorwo arĩ wabici-inĩ koguo ĩno motion ona ya gũkũmithia mũndũ nĩ kuga atĩ mũndũ ũyũ mĩtugo yake nĩ mĩregenyũku na maũndũ nĩ magĩthiaga magakĩritũha kũngĩoneka mũndũ ũyũ mĩtugo na yaregenyũka mũndũ ũyũ no erwo atĩ ndakinyanĩire gũkorwo arĩ wabici-inĩ mũndũ ũmwe wahutĩrĩirie ndeto ya impeachment ndoiga ndeto nĩ kũhutĩrĩrio yahutĩrĩirio na mahutĩrĩirie mathiĩte oro ũguo no mũndũ ũmwe wamĩhutĩrĩirie nĩ Kimani wa Icũng'wa ũririkane Icũng'wa nĩ mũruna nĩ mũrata nĩ mũthirĩti wa kwĩ mũno wa President William Ruto no Icũng'wa nĩ werĩte MPs matikaguoyohio nĩ mĩario ya president akiuga MPs matingĩeherio itĩ-inĩ nĩ executive haha executive nĩ kuga president na akiuga oneo makoragwo na hinya wa kũingatithia executives kana hihi nĩo mena hinya wa kũingatithia president mũthenya wa Jumatatũ nĩ oigire ndeto ya ũrĩa MPs matuĩkĩte aici na akiuga atĩ members a committee ya JLAC atĩ nĩ mamũkĩrĩte ciringi ta mirioni 10 nĩgetha mahĩtũkie bill cia gĩthirikari na kwanja ĩno nĩ bill ĩrĩa yahĩtũkĩtio watho ũrĩa wahĩtũkĩtio wĩgiĩ kũgiria ũhorania kana ũthambia wa mbeca Ruto nĩ oigĩte atĩ kamĩtĩ ya Senate nayo ona gũtuĩka ndaneanĩte ũira atĩ nĩ yetĩtie ciringi mirioni 150 kũrĩ gavana atĩ gavana hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ gũcokia ciũria cia ũtheri wa mbeca gavana nĩ makoretwo magĩtio mbeca nyingĩ ta ciringi mirioni 150 na agĩkinya handũ akiuga ena raw intel ena maũndũ maya megiĩ ũthuthuria wa kinyi thutha ũcio nĩguo acokete agathondeka kamĩtĩ ya kũrũmbũiya ndeto ici ciĩgiĩ ngũkumio no kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgũthĩtwo igũtha tondũ nĩ ĩrĩkĩtie kũrũgamio nĩ igoti ũhoro wa Ruto gũkĩrĩrwo nĩ bunge nĩ mũgeni tondũ bunge ĩno twĩrĩonekete kayendirie mũgambo wayo kũrĩ thirikari ĩno nĩ bunge ĩkaga ũrĩa thirikari yenda ũrĩa president yenda megaragarie makegaragaria president yenda maroga makaroga koguo kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũkorwo nĩ maramũkĩrire gũkũ bunge gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ gĩa kawaida ona andũ aingĩ nĩ maroiga ũrũme na ũhuria ndakoya wonekanire kũrĩa bunge atĩ no mĩnyonyo mekũgamba macoke makiri andũ aingĩ nĩ maroiga ĩno nĩ bunge yendirie mũgambo tene gũtirĩ ũndũ mangĩka nĩ ngũka tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ no ririkane mũtu wa Nice Extra Premium nĩ mũtu mwega wa ngima ũrugaga ngima njega ngima ĩ mũcamo mwega nĩ mũtu ũgacĩrĩtio na vitamins na minerals koguo nĩ ũheaga mũndũ ona ciana igagĩkũra wega mũndũ akagĩa hinya wa kũruta wĩra ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City naya no endia njorwa mũcere wĩtagwo Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 no metagwo Nice Rice Millers ũyũ nĩ mũcere mwega ũcamaga wega ningĩ nĩo mathiaga 50% ya mũcere wa arĩmi a Mwea ũngĩenda kũmahũrĩra thimũ namba nĩ 0729661667 nĩ wĩriragĩria kũruta wĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrigiti ũka Kenya School of Medical Science and Technology Main Campus ĩrĩa ĩrĩ Thika Central Memorial Hospital thutha wa Huduma Center nĩ twĩyandĩkithĩtie na Ministry of Higher Education na TVETA tũheanaga kothi cia perioperative theatre technologies nutrition and dietetics community health orthopedics na ingĩ nyingĩ oho wĩna mweke wa kũheo scholarship ya 25% wĩyandĩkithie o rĩu kũhetũkĩra ksmst.co.ke no ũtwarĩrie na thimũ kana WhatsApp 0701257692 kana 0751308900 KSMST Main Campus tũkoragwo na intake January May na intake cia September nĩ irathiĩ na mbere gitĩra magego maku ona kĩni gĩaku ũkĩhũthĩra Pepsodent gũkinya magego maita merĩ o mũthenya gũtigagĩrĩra magego maku mena ũgima mwega tũmĩra ndawa ya magego ya Pepsodent Herbal gũkinya magego maku o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Pepsodent nĩ niĩ Rũngũ Nyakĩra patron wa kĩama kĩa DCP gũkũ Nairobi na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana Nairobi nĩ tũrahoya arũmĩrĩri othe a kĩama kĩa DCP meyumĩrie ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA nĩguo tũkũngũĩre gũcoka kwa mũtongoria witũ Rigathi wa Gachagua kameme kau ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti
Aya gacokereria twina ndagika cigana ona cia guthi na mbere na kumulika maria me ngathĩti-inĩ no ririkane nĩ ngwĩrire Safaricom nĩ marahũthia maũndũ ma we gũkorwo ũgĩkenera ũtungata wa internet mena mũtaratara ũretwo Be Live nĩ kuga atĩ maũndũ marĩa ũngĩenda gwĩka ona angĩkorwo nĩ maũndũ ma downloads maũndũ ma kũrorera thenema no ũkorwo ũkĩmeka ũranengererio unlimited internet data unlimited na ciringi 20 irakũnengereria internet unlimited kwa ihinda rĩa ithaa igima. Ngathĩti ĩno mũthenya wa Jumatatu itanoka hau na kenjoke hanini tu kaundu ndakorwo ndahutia nĩ ngugĩte atĩ kamĩtĩ ya president kamĩtĩ aramũrĩte ya kũrũmbũiya maũndũ ma ngũkũmio kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũrũgamio nĩ igoti inene rĩa Milimani ĩrarũgamirio mũthenya wa ira na kamĩtĩ ĩno ĩringĩtwo igũtha rĩrĩ thutha wa andũ amwe gũkorwo magĩthiĩ igoti-inĩ gũkĩrĩra mũbango ũyũ ũmwe wa arĩa mararĩ igoti-inĩ nĩ ndagĩtarĩ wa kũrĩ mwena wa Naikuru wĩtagwo Magare Gĩkenyi na andũ angĩ arĩa marakĩnyitanĩte magagĩthiĩ igoti-inĩ aya me igoti-inĩ maroigĩte ikinya rĩrĩa president nĩ mũgarũ wa watho tondũ atĩ kamĩtĩ ĩno ĩroka kuoya wĩra ũrĩa kamĩtĩ ya kũhũrana na ciĩko cia ngũkũmio kamĩtĩ ya IECC wĩra ũrĩa tũngiuga nĩ hetwo gĩgatiba oho andũ aya nĩ maroiga atĩ honge ta Central Bank DPP na honge ta NIS ibatiĩ gũkorwo irĩ kamĩtĩ cia kwĩrũgamia kana itibatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ibatiĩ gũkorwo irĩ independent na gũciĩkĩra thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩ kaũndũ gegũka kũhocia kana kũbacia kĩũndũ gĩkĩ gĩa kamĩtĩ ici gũkorwo kana honge ici kuoneka cirĩ independent no mũno andũ aya nĩ maroiga atĩ kamĩtĩ ĩno yahota kũhũthĩka ta itharaita rĩa gĩũteti kwanja ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire rĩa ũteti mũhiũ na maũndũ maya ma ithurano atĩ kamĩtĩ ĩno yahota gũcoka gũtuĩka nĩ kũhũthĩrwo ta itharaita rĩa gĩũteti ngĩcoka rũgano rũrĩa ngwambĩrĩirie kũhutia no ririkane Maridadi Motors nĩ ndakora nĩ menda gũkũnengeria nduthi ya thitima angĩkorwo wĩ mũtwarithia wa nduthi no wende nduthi ya thitima ĩtarahũthĩra betũrũ rũthiĩ kũrĩa na to mwaka ũkorwo wĩna mbeca waingĩra thĩinĩ wa sako yao nĩ ũkũnengererio nduthi ũrutage ũkĩrĩhaga o kahora angĩkorwo wĩ investor na no wende gũikia mbeca ciaku harĩa ũrĩkoragwo na maciaro tondũ nĩ marĩkũneaga 9,500 oro mweri kahinda-inĩ ka mĩaka ĩrĩ thutha wa mĩaka ĩrĩ ũneo 150 ona eni ũretwo nĩgetha ũka-invest kiundu-inĩ gĩkĩ namba yao ya thimũ nĩ 0709883333 njoke rũgano rũrũ ngathĩti ĩno ya The Standard mũthenya wa Jumatatu nĩ atarĩirie ũhoro wa rũgano rwa mũndũ hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ yamwĩtĩte Abdullahi rũgano rũrũ nĩ rũigĩte ũrĩa mũndũ ũyũ arĩ thibitarĩ na thĩna wa kũhihia oho rũgano rũrũ nĩ rũigĩte ũrĩa family ya mũndũ ũyũ ĩkoretwo na thĩna tondũ kandi cia insurance enacio no kandi ici ciothe nĩ iregetwo ena kandi ya insurance ya county ena kandi ya SHA no kandi icio ciothe nĩ iregetwo kandi ya insurance nĩ ĩrĩrĩhagwo nĩ county ya Isiolo tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũruti wa wĩra wa county ya Isiolo na ningĩ ndoiga ena kandi ĩno ya SHA no ciothe nĩ iraregetwo thibitarĩ rĩu mũndũ ũyũ nĩ aragĩkuire rĩtwa rĩake rĩkaheanwo rĩrĩ nĩ ama rĩu ndagweta rĩa Abdullahi rĩtia rĩrĩa ma etagwo Hussein Jiro rĩtwa rĩahithanĩtio nĩgetha ndakanyamario nĩ county no rĩu tondũ nĩ arĩkĩtie gũkua gũndũ ũngĩhota kũnyamaria mũndũ ũgĩkuĩte rĩtwa rĩkahithũrania Hussein nĩ ũmwe wa andũ arĩa ngathĩti ĩno yatarĩirie aruti a wĩra a county arĩa makoretwo mena kandi cia insurance no kandi ici itiramũkĩrwo thibitarĩ-inĩ ona gwathio mabuku-inĩ kandi ici nĩ ironeka nĩ ndĩhĩre gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩahithũranĩtio nĩ controller wa budget mamirioni nĩ marĩhĩtwo no aruti a wĩra a county no gũthĩnĩka marathĩnĩka arwaru mathiĩ thibitarĩ makerwo kandi ici itiroyo kandi icio nĩ ciatigire kũruta wĩra gũkariga mbeca ici ikoretwo ikĩrorio ko Hussein arakuire o agĩthaithanaga nĩgetha akorwo agĩteithio ona SHA ĩrĩa arĩhĩire na akarĩhĩra makĩria ma mwaka ndĩna mũteithia ona agĩkua kandi ici ciake cierĩ cia insurance cinyitĩte na gĩthũri ĩno ya county na ĩno ya SHA tondũ arakuire o agĩthaithanaga andũ one marageretie kũmũtwara thibitarĩ private makamũtwara thibitarĩ cia thirikari kandi ciothe ikaregwo akerwo arĩhe cash ndararĩ na mbeca nĩ akuĩte na agagĩcoka gũthikwo nĩ andũ a gĩithĩramu matikĩigagwo mũno ngĩrĩkia na marĩa mekathĩti ya The Standard rĩu ũthuthuria wa Central Bank wĩna ndeto ĩtarĩ njega kũrĩ aruti a wĩra na andũ arĩa magĩkoretwo magĩetha mawĩra na ndeto ĩno nĩ atĩ gũtirĩ mawĩra mekuo merũ na ona mũno kambuni nĩ gũthiĩ na mbere na kũbuta na mawĩra gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrarutwo gĩgĩakĩha kũrĩ athũkũmi na andũ arĩa maretha mawĩra ta arĩa marakĩrĩkia mathukuru ũthuthuria wa Central Bank ũroiga atĩ kambuni nyingĩ nĩ iremetwo nĩ wĩra nĩ ũndũ wa kũgathĩkĩrwo magoti manene marĩa matuĩkĩte tarĩ icoki magoti maya nĩ maritũhĩte mũno na nĩkĩo kambuni handũ ha kwandĩkana nĩ mawĩra irabutana ũyũ nĩ ũthuthuria kũratuĩka wĩitĩrĩirie maĩ mahehu mĩario ateti a thirikari makoretwo makiuga ateti a thirikari nĩ makoretwo makiuga ũrĩa kwagĩrĩte ũrĩa mekĩte maũndũ ma kwarahũra uchumi no maũndũ macio mothe nĩ maũndũ ma maheni ũririkane Central Bank ndĩhũraga ũteti Central Bank nĩyo ĩroiga atĩ ti kwega makambuni ti mawĩra megũthondeka nĩ mawĩra megũthiĩ na mbere na kũbutanwo ũguo maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũkĩigua makĩario nĩ ateti maũndũ atĩ nĩ mega atĩ maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na kwagĩra macio mothe nĩ maheni Central Bank nĩyo ĩroiga maũndũ ti mega kambuni nyingĩ nĩ itigithĩtie mĩbango mĩingĩ ya wandĩkani wa mawĩra kambuni nĩ itigithĩtie mĩbango ya expansion na kĩhĩri gĩa makambuni rĩu cirecirio na makambuni mawĩra mangĩrutwo nĩ macini automation kana ona mawĩra mamwe gũtuĩka nĩ meherio he kambuni cieheretie mawĩra mamwe hau nĩho hokagĩra redundancy ũkaigua he wĩra warutagwo kambuni ĩyo nĩ ĩtigĩte kũruta wĩra ũcio
tondu ndiri na mbeca cia kuriha aruti acio wira. Ngathĩti ya Daily Nation na ihenya. Riu MPs na ataramu a gĩsiasa riu nĩ mambĩrĩirie kuona ũringithanu wa maũndũ marĩa President William Ruto akoretwo agĩka na tharĩko ici atwarithĩtie na mbere cia atĩ mbunge atĩ nĩ ĩtuĩkĩte tarĩ ngurunga ya imaramari. Ataramu rĩu maroiga atĩ mĩario ya President ya gũũkĩrĩra mbunge nĩ yohithanĩtio na ũhoro wa mbunge gũtuĩka atĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩorota ũici mũnene thirikari-inĩ na atĩ maũndũ mangĩ nĩ mahithanĩtio haha na hihi akoiga atĩ maũndũ marĩa mohithanĩtio kana ataramu maroiga maũndũ marĩa mohithanĩtio nĩ ta mawatho marĩa mahĩtũkĩtio ma kũhũrana na ngũkumio maũndũ ma ũhoro wa Amerika nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka bũrũri wa Kenya na mũno ndeto ya andũ arĩa kũratuĩka magerirwo ngero hĩndĩ ya maandamano no arikana andũ acio othe nĩ merirwo marĩho. Ngathĩti ĩno roiga ataramu a maũndũ nĩ maroiga maũndũ macio mothe nĩ mamwe. Maũndũ maya mothe president areka ndarameka oro ũguo, maya nĩ maũndũ mena itanya rĩmwe. Ataramu maroiga atĩ maũndũ maya mothe nĩ ta mĩnyonyoreke gũtarĩria na ihenya. Ataramu maroiga atĩ President William Ruto areka maũndũ maya mothe nĩgetha onie mabũrũri ma nanja thirikari yake nĩ ĩreka maũndũ manene nĩgetha mabũrũri marĩa makoretwo makĩmũikĩria thinĩkĩrĩrio matige kũmũikĩria thirĩkĩrĩrio. Kĩũndũ kĩmwe president arageria gwĩka nĩ kuonania thirikari yake nĩ ĩreka maũndũ manene ma kũhũrana na ngũkumio. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ president no areka maũndũ maya mothe agĩthondeka siasa ciake cia 2027. Koguo haha hena maũndũ merĩ, he mabũrũri ma nanja makoretwo makĩmũikĩria thirĩkĩrĩrio nĩ arenda kũmonia thirikari yake he maũndũ areka kana ereka, na ningĩ no arenda gũthondeka siasa ciake cia mwaka wa 2027. No mũno ngathĩti ono ĩroiga atĩ president okĩrĩire mbunge nĩgetha mbunge ĩtige kũmũrĩka ungumania mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio thirikari-inĩ ta ũhoro wa mbeca iria ikoretwo ikĩũra thĩinĩ wa mũtambo wa eCitizen. MPs nĩ mararĩtie maũndũ maya ma mbeca kũũra thĩinĩ wa mũtambo wa eCitizen. President no kwara maikĩria mĩaki nĩgetha matigithie ndeto icio ciothe cia ũrĩa mbeca ikoretwo ikĩũra. Ndeto igathiĩ na mbere na kuiga atĩ Kenya ona ndĩendaga kũhĩtũkia watho wa kũgiria ũthambia wa mbeca na atĩ watho ũcio wahĩtũkirio nĩgetha Kenya ĩkenie World Bank na ĩkenie IMF na ningĩ nĩgetha Kenya ĩhingie mĩkana ya honge icio cierĩ nĩgetha tuheo ngombo. Kenya nĩ yendaga ngombo ya ciringi birioni 97 no World Bank na IMF nĩcio igĩte aca, nĩ moigĩte matikũheana ngombo angĩkorwo watho ũyũ wa ũhorania wa mbeca na watho ũngĩ wĩtagwo wa conflict of interest nĩcio igĩte itingĩheana mbeca mawatho macio matahĩtũkĩtio. Mawatho macio marĩ ma bata nĩgetha Kenya ĩkorwo nĩ ĩkũheo ngombo. Watho ũyũ wa time money laundering nĩguo ũracoka gũtuĩka MPs atĩ nĩ metirie ihakiria ciringi mirioni 10 nĩgetha mahĩtũkie. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ president nĩ athinĩkĩrĩirio mũno kuma na nja nĩgetha ahũrane na ungumania tondu ungumania rĩu nĩ ũkinyĩte ikĩro ciambĩrĩirie nginya kũmakia honge cia ũkombithania wa mbeca na ungumania ũgakorwo nĩ ũramakia nginya mabũrũri ma nanja. Na thinĩkĩrĩrio nĩ yaingĩha president akĩona aikie mbunge rungu rwa bathi atĩ thinĩkĩrĩrio nĩ yaingĩha mũno nĩ ũndũ wa ungumania gũkorwo nĩ ũrathiĩ na mbere na gũkũranwo ta ũgwati bũrũri-inĩ wa Kenya atĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩaingĩha mũno president arona arĩa egũikia rungu rwa bathi nĩ MPs na president atharĩkĩra mbunge nĩgetha kuoneke nĩ maũndũ ma mbara ya kũhũrana na ungumania ti maũndũ oro ũguo nĩ maũndũ aratwarithia na mbere. Macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Nĩguo kũrĩ Na ũririkane mũtu wa Nice Extra Premium nĩ mũtu mwega wa